Nicholas Mgenge, nimekuja hapa nimekatwakatwa na wale wananipiga vita kwa biashara. Kufika hapa nimekuta huduma ziko chini sana. Nimepembeleza tu kwa kasha, nimepembeleza daktari ili at least nipate matibabu. Sasa nimepata tu huduma, nimehudumiwa tu first aid. Hata dawa nimenunua nje ndio nitibiwe ile ya painkiller. Ni huduma ya hospitali ziko chini, hata tunakosa kujua ni nini. Hospitali imeachiliwa, madawa hakuna, stima hakuna, Hakuna chakula. Hakuna chakula, hakuna chakula. Madaktari wanalalamika, kwa hivyo huduma hawezi toa huduma mzuri kwa patient ikiwa wameachiliwa. Maji pia. Jina naitwa Jessica Winja. Mimi ni mkaaji wa hapa tu hapa nje kwa geti. Barabara ni giza na hiyo si ndio inahudumia wagonjwa wengi sana. Ukitembea hapa nje, kuna masaa mama anakuja hapa nje kujifungua, unapata mama anajifungulia hapa kwa geti, ana vile atapata usaidizi kwa hiyo si. Hakuna maji, hakuna stima, hakuna hata usafi. Ukienda huko kwa wodi ya wamama kwa maternity, unapata mtu amezaa saa hii anatolewa hapo, mwingine anaambiwa hebu lala hapo kwa damu ya mwenzake. Unaona, watoto wanakufia hapa, madaktari wenye wako hapa hawahudumii watu, ni kuharass watu, hasa wamama wa kujifungua hapa wako na shida. Omba Mheshimiwa Matangi akuje hapa ajue hiyo si shida yenye iko hapa kubwa. Juu mimi huwa naona hapa nje mtu anakufa anapeana Nissan hapo nje ibebe maiti. Mbona hawezi hudumia huyo mtu, aokoe huyo mtu akiwa mzima? Anangoja mtu aende ndio alete hiyo Nissan ibebe maiti hapa hosi hapa mochari. Hiyo sio vizuri. Akuje aone mtu ahudumie mgonjwa apone, sio ati anasaidia Nissan ya kubeba mwili. Hiyo haifai. Madaktari aongezee madaktari. Daktari mmoja unapata anatibu mtoto, ametoka mtoto ameenda kwa mama mwenye mimba. Sasa unaongoja atoke kwa mimba, mwenye mimba akuja ahudumie mtoto, atoke kwa mtoto aende kwa NHI, nini HIV, kuko na vitabu zenye tunatumwa, enda upimwe. Sasa utangoja huyo daktari apite room 3 ndio akuhudumie, eh? Hakuna condom, Hakuna chochote, eh? Wacha Wamatangi afanye kazi. Walisema ni asora asora. This hospital, we have a very big issue with the hospital, the management of the hospital, the governor. There is no medicine, there is no lights, there is no any services that is given here, no staff. The staff, like right now as we talk, the staff have 5 years, sorry, 5 months. They have not been paid salaries. So if you see that you don't have salary, you cannot work well. Even in the maternity, as we go right now, the beds are empty. If we go to the wards, they are empty. The place is raining, it's leakages. They are here all, everywhere. There is leakages. So we are just asking the governor kindly come and solve this situation. This hospital is being relied by so many people. The area of Gachie, the area of Ndenderu, all these areas that all these the five wards, especially the five wards of Kiambaa, mostly they come here. Even the governor's home, Gathega, those people, even his brother and the kids were here some few months ago. The governor himself, the brother, they were here. And the school, they were, the school just neighboring here. A kid cannot get sick and be brought in Kihara. They are going to private hospitals. So, Wamatangi, tafadhali, do your job. We gave you the votes, we elected you. So this is your time now to give us back what we gave you. Our demand, or my demand from the governor is that make this place a hospital or make this place a club where, or a pub where we can get revenue from there, or make it, what do we call it, make it a mortuary, eh? Make it a mortuary so that everybody in Kiambu, when he dies, we bring them here. It's a very good place for a mortuary if it's not a hospital. So, Bwana Governor, tafadhali, our demand or my demand from the governor is that make this place a hospital or make this place a club where, or a pub where we can get revenue from there, or make it, what do we call it, Make it a mortuary. Eh? Make it a mortuary so that everybody in Kiambu, when he dies, we bring them here. It's a very good place for a mortuary if it's not a hospital. So, Bwana Governor, tafadhali tengeneza ikuwe hospitali. Kama haitakuwa hospitali, ama weke mabouncy castle watoto wakuja wakicheza huku. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Gitu Kinyanjui and mimi ni mkaaji wa Kiambu County, Kiambaa constituency, Kihara Ward, Gachie. Dawa zilikuja, hata kama zilikuja ilikuwa PR, walikuja wakapiga picha wakaenda nazo, zile ziliachwa tunauziwa wagonjwa wetu, watu wanauziwa dawa huku, unaona, ama unatumwa nje, pengine wako na chemist zao pale nje, wanaweka chemist pale. Sasa wanatuma mgonjwa anaenda pale na hauna pesa pa. Na mochari yetu sasa tukienda pale inanuka bana, hakuna maji, hata maiti zetu tukipeleka pale hazioshwi, tunaendea mtu wetu mpaka sijui anakaa aje. So something need to be done, yeah, na the county government.